Miaka 10 kuma riria utari wa wingi wa andu watabanirio, kanjo ya ndari na uthii wa na mbere bũrũri-inĩ yugite gũkinyĩra mwaka wa 2029 namba ya andu bũrũri-inĩ ĩgũkorwo ikinyĩtie andu milioni 70. When a population is growing more faster than the economic growth, there is a tendency of putting more strain on the available resources. And if you look at a very highly populated county, vis-a-vis the resources that are available for the population, they may be affected in terms of quality because maybe a hospital may not be able to take care of the high population in terms of giving them quality services. Kũringana na kanjo ĩno, wongerereku ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie gũkorwo na mũgiginyano wa andũ rĩrĩa maramũkĩra ũtungata wabici-inĩ cia mũingĩ ta thibitarĩ, wabici cia maĩ na thitima na wabici ingĩ. We are talking about environment, we are talking about migration, we are talking about fertility, migration. All those things actually are factored in when we are doing budgeting, because again, we may not be able even to budget if we are not considering population as a key influencer in budget making. Munini wa mũrũgamĩrĩri wa kanjo ĩno Jane Wanjaria augĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa athondeki a mawatho gũkathĩka mĩtaratara ya kuongerera kĩgĩna nĩguo icigo iria irĩ na andũ aingĩ gũkĩra kĩthimi ibote gũkinyĩria ũtungata kũrĩ andũ ao. Generally, the life expectancy is going up because like currently we are having women are living about 67 years on average, while men are living an average of 61 years, which is an improvement from the previous census that we did in 2009. Ona gũkĩrĩ ũguo, kũratuĩka mĩaka ĩrĩa atumia merĩgĩrĩirwo gũtũra muoyo nĩ mĩaka 67, nayo ya athuri ĩkĩnyiba nginya mĩaka 61, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mawĩra marĩa marutaga, marĩa kaingĩ mamaigaga ũgwati-inĩ wa kwaga gũtũra ibinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.